Rĩrĩ mbura nene ĩthiĩte na mbere kuura gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ wa kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka ũrĩtio ũhurie mweke ũyũ ũhande mĩtĩ mĩingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, kuona nĩ ĩnyitagĩrĩra tĩri na kũrigĩrĩria matuĩka na njĩra nene. Thĩinĩ wa makorobia maya nĩ megũtũteithĩrĩria kũgirĩrĩria matuĩka matigatuĩke. Ũrĩa mĩgũnda ikũrũkaga mbura nene ĩkura rĩu nĩ megũtũteithia. Gwitũ Mũgoiri matuĩka manakorwo kuo no nĩ atũteithĩrĩirie tũkĩhanda mĩtĩ thaa ici ituĩka gũtirĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio mwena wa Kahumbu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya ũhandi wa mĩtĩ ya makorobia 1000 kũrĩ aikari. Rĩu kahinda-inĩ gĩkĩ kwĩna mbura na floods icio ĩ ciĩ thĩ yothe ng'ima, ingĩũria atĩrĩrĩ, andũ metĩkĩre kũhanda mĩtĩ to makorobia tu ona mĩtĩ ĩno ĩngĩ. Rĩu twĩna program ya kũhanda mĩtĩ 12,000 gũkũ Kahumbu macukuru-inĩ. From next week tũgũkorwo gũkũ tũkĩhanda mĩtĩ na arutwo na arutani nĩgetha tũmenyerere maũndũ marĩa matũrigicĩirie, environment. Oroho mũingĩ no ũtarĩtwo bata wa kũhanda mĩtĩ ya matunda ta ĩno ya makorobia amu ĩrĩ na ũguni mũingĩ ta kũrehera mũrĩmi mbeca arĩkia kwendia makorobia. Program ĩno twareherwo nĩ Mheshimiwa George ya mĩkorobia, it is a long term project ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wĩgiĩ gũkorwo makĩ get income in 3 years time from now. Hakwa nĩ kũria mbeũ njĩthĩ tũhĩmbĩrie ũhoro ũyũ wa ũrĩmi tondũ nĩ ũhoro mwega mũno tondũ nĩ ũrekĩra mbeca mĩhuko-inĩ itũ na nĩ ũra solve the issue of unemployment nĩgetha mbeũ njĩthĩ nao makorwo makĩyandĩka. Ona kũrĩ o ũguo, thirikari nĩ yũrĩtio gũthondeka thoko ya makorobia nĩguo arĩmi makona umithio wa kwendia makorobia mao o makĩramataga marĩa matũrigicĩirie. Na njuge ũhoro wa ũrĩmi nĩ ũkoragwo ũhutĩtie Irongo Nyakera thĩinĩ, ona he ngirimiti ta kĩama gĩa Farmers Party tũrekĩranĩire na commission ya Pakistan, nĩ tũkuoya arĩmi maigana ũna kuma kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a tũmatware kũrĩa ũguo Pakistan mone ũhoro wa thoko ona mathomithio ũhoro wa standards cia makondo marĩa hihi magĩkorwo makĩendekana nĩgetha ona magĩũka magĩkũria makorwo marakũria quality ĩrĩa ĩna thoko na maramenya thoko ĩrĩa maratwara makondo ona mbei ĩrĩa makondo mau magũkorwo makiuma. Thirikari ĩteithĩrĩrie tondũ nao arĩmi aya nĩ maruta wĩra mũnene mũno, yacoka nao maburũka magagĩthũkia wĩra ũyũ tondũ broker nĩyo ĩrarĩa mũno kũrĩ mũrĩmi. Makorobia ũrakora broker ĩragũrĩra mũndũ ciringi 5 na ũndũ ũngĩ kwendia tondũ wa kwendia nĩ mekũiya ũtukũ. Nĩ tabarĩra ĩgũtwarithio na mbere wandi-inĩ yothe ya Kahumbu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahumbu Kĩgumo kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.